Makugĩrĩrie na njĩre mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũtigei gũthiĩ mũcemanio angĩkorwo ndũraigua ndũrĩ wa mũndũ ũcio. Handũ hothe ũrehe haro na acio marahũthĩka thĩinĩ wa social media, ũgathiĩ ũkoya kanyamũ kanini atĩ Kĩrĩnyaga nĩ yarega ng'ania, Kĩrĩnyaga kana Mũrang'a nĩ yaiga nĩ ng'ania. Gũtirĩ kũndũ mũndũ agirĩtio gũthiĩ gwĩka kambĩini, no nĩ tũtige gũthũkanĩria mĩcemanio. Alright, reke tũthiĩ kwĩ Mheshimiwa Mũtonya tũgeithie nawe gwetũ kaũndũ. Thengiũ mũno Gatonye, ona niĩ njoe mweke ũyũ ngeithie mũbaratha wothe harĩa ũratũthikĩrĩria rĩ, arĩa maratũthikĩrĩria me barabara, arĩa me mĩciĩ, arĩa me ngari-inĩ, nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa tũranyitanĩra nao. Wiki yakwa nĩ yakorwo ĩ njega Gatonye, kuma kwĩrĩgana nĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩka hau gatagatĩ-inĩ, na mũno mũno maũndũ maingĩ magũkorwo magĩcenjia nginya mwerekera wa siasa na ũteti ũrĩa tũgũkorwo tũgĩtindĩka kuma thaa ici tũgĩthiĩ nginya mweri wa kanana, mweri wa kenda, rĩrĩa tũgũgĩkorwo tũkĩamũrithania thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene. Kuma kwĩrĩgana, Gatonye, nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩhinga ndakĩrĩte mũbaratha nĩ tũgũgĩkorwo na mũthenya mũnene mũno, mũthenya wa ira, kũrĩa mwena wa Gatundu South, kũrĩa Mheshimiwa Moses Kuria arakĩamũkagĩra atongoria a Kenya Kwanza kĩmathiũrũrũkia kũu, na tũkĩanjia nginya campaign itũ na agenda itũ nene ya kũrũgama gĩturwa kĩa ũgavana wa Kiambu County. Mũthenya ũcio nĩ ũrakĩrĩ mwega na nĩ tũragĩkenire tondũ nĩ tũrakĩgeneirwo nginya nĩ deputy president, atongoria ta Musalia Mudavadi, atongoria a kĩama kĩa UDA, kĩama gitũ gĩa Chama cha Kazi, na mũno mũno mwoho witũ wa Kenya Kwanza. Na mũthenya ũcio nĩ ũragĩthire wega na ndĩragĩkena tondũ atongoria nĩ maronanirie ũgima mũnene mũno wa gĩũteti. Ndinaigua kũndũ kũrarĩ na hũĩ hũĩ, Gatonye, gũkorwo atĩ thĩinĩ wa kaunti itũ ya Kiambu nĩ ũkũririkana nginya ona kwĩna kĩhĩtahĩtano kĩa gĩcindano ta kĩa ũgavana, na nĩ thengia ya gũkorwo Mheshimiwa Moses Kuria nĩ arahũranĩra gĩturwa kĩu, nĩ aramũkĩrire na aranyita ũgeni mũndũ ũgwĩtwo Senator Kimani wa Matangi ũrĩa ũrarũgama na kĩama kĩa UDA, William Kabogo ũrĩa ũrarũgama na kĩama gĩa Tujibebe, na ũrona ũgima mũnene ũrĩa maronanirie wa gĩũteti. Na koguo tondũ wa ũguo, njuge ũguo na nyite mbaru ũguo mũndũ ũgwĩtwo Gĩkamo wa Mwaũra agweta, nĩ wega kahinda-inĩ gaka ga ũteti tũkorwo na ũgima mũnene. Angĩkorwo ndũrĩ na bata wa gũthiĩ mũcemanio wa mũndũ, tiga, tondũ ona atongoria o enyewe nĩ maratuonia na njĩra nene mũno atĩ ona o enyewe matirarũa, no mahote gũ share podium ĩmwe na mũndũ ahote gũkorwo na wĩyathi wa gũkorwo akĩyaria na akĩheana kĩoneki gĩake. Asante. Na koguo ngagĩkena na ngagĩcokeria ngatho na mũno mũno nginya andũ arĩa othe maragĩũkire gũtũthondekera mũthenya ũcio wa ira. Asanteni sana. Kendige kwaria ũndũ. Reke tũthiĩ kwĩ Mheshimiwa Eddie. Okay, thengiũ mũno Gatonya nĩ ũndũ wa mweke ũyũ wahe thaa ici, na ngeithie rũrĩrĩ, ngeithie nyũmba ya Mũmbi na Gĩkũyũ harĩa hothe maratũthikĩrĩria. Nĩ njũĩ nĩ baratha ĩgĩetereirwo tondũ rĩu nĩ hĩndĩ siasa ciambia kwĩiga. Nĩndĩrona mũndũ ũretwo Ngidi nake nĩ ambirie kabaratha gake harĩa Kabete, akomborithagia itĩ na hama harĩa Kabete. Rĩu ndĩrona nĩyatuire kahama kamwe kabaratha gake, no ndĩraigua no nĩ mũrata wa Mathakarua mũno. Na ndĩraigua na ngũbia ya mburu thaa ici na baratha yake. Nĩ ũhetwo ngeithi nĩ andũ a PCA Mother Church Ngesa, nĩkuo ndathomete. Wainaina nayo ciothe nĩ maturire matũthikagĩrĩria, na engineer Kubai na arĩa angĩ matũthikagĩrĩria, na timu ĩngĩ ya kũrĩa Nyathuna ĩtongoragio nĩ Joe wa Nyama maranja nĩ matũthikĩrĩirie. Njoroge Makũmbĩ anja nĩ mũrata waku, nake aranja ndĩendete baratha mũno mũno mũno, na andũ othe maratwĩra ta rĩu ng'ang'a me kũrĩa kamũtĩ-inĩ nĩ manja othe nĩ maratũthikĩrĩria. Njoma chanja ndirĩte kũmageithia na kũrĩa kwa Mbaire na kũrĩa Sariti othe, na kũrĩa kwa andũ angĩ manja rĩu iretwo he mũkawa wa Thithia harĩa Nyathuna. Othe manja nĩ magĩtũthikĩrĩirie, na kũrĩa Gĩkũni na Karura na Gathiga othe. Nĩ tũgũkĩnyitanĩra wiki ĩno. Kĩrĩa kĩramakirie ndiũ kana nĩ gũtaimwo tũrataimĩtwo tondũ timu ciothe nĩ ciretereire running mate. Tũmaguta tũrahaica rĩu twĩ 150. Rĩu hĩndĩ mũndũ araigua rĩu maguta ũrĩa haroka, harĩa ũrathiaga na ngiri, rĩu no nginya ũgathiĩ rĩu wĩ adjustĩte. Nĩ njũĩ nĩ ũndũ ũkĩrĩ gĩbũrũri, no ũcio nĩ ũndũ tũgũgĩthaitha Ngai ũgĩũke thĩ, tondũ maguta makinyĩtie 150 tũgĩthiĩ mweri ũmwe nĩ ũkũigua indo angĩkorwo rĩu andũ nĩ maraigua biũ biũ biũ. Ĩ niĩ rĩ mũndũ mũthuri nĩ ũraigua rĩu maũndũ nĩ magũhatĩrĩirie biũ biũ, nginya nĩ ũrathiĩ ũtinĩtie mĩkĩre ya maũndũ. Ngũgĩciria tũgĩthianga nĩ gũthiĩ maũndũ mau maroretwo, tondũ rĩrĩa betũrũ yakĩthiĩ igũrũ, maũndũ maya mangĩ mothe nĩ makĩhutio, na ndikĩũĩ gaka gataimirwo hĩndĩ ĩyo tondũ andũ matinakĩnegena mũno, no nĩ ũndũ ũgũkĩenda ũkĩrorwo mũno. No Mheshimiwa Eddie, nĩ tũĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrutaga wĩra mũthenya ũrĩa ĩrutaga wĩra, to mũhaka nĩ tũĩ Nĩguo ndĩraiga atĩrĩrĩ. 14th. Nĩ tũĩ Harĩa gokĩire andũ matiaigua, no nĩ hĩndĩ andũ So, maraigua. Ti maũndũ mothe makoragwo mena conspiracy. Atĩ rĩu Ona ndina blame mũndũ. Nĩguo oiga atĩ No rĩu andũ matianyitire wega kũrathiĩ, no rĩu wathiĩ No mbombo-inĩ. No nĩ wega ũtarĩrie andũ atĩ kamĩtĩ ĩyo Ĩrutaga Ya wĩra mweri Ibra 14. Ĩrutaga Ĩĩ, no mathogora, tũkiuge yes. atĩrĩrĩ, nĩ gũkĩenda rĩu gwĩkwo ũndũ in all means, na tũtikũ blame mũndũ haha, tondũ rĩu cost ĩyo nĩ ĩthire igũrũ mũno Agreed. na andũ aitũ nĩ Hau marakĩgũra. tũretĩkania nawe. Ĩni, koguo ũcio nĩ ũndũ ndĩrakiuga ũngĩkĩrorwo nĩguo andũ aitũ matige gũkĩhatĩrĩka mũno. No, no MPs tondũ nĩ maretanĩte kamũkũnji ga kuga mongerwo mĩcara rĩ. Mambo ĩyo. Mau hatirĩ twĩ kambĩini. Okay. Okay. Mathaa matirĩ he sawa. Reke rĩu tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa baratha wega, na thengio we ũratwĩkĩra SMS, namba itũ nĩ 20014. Na o rĩngĩ ndĩrenda gũkũririkania bengi ĩno ya DTB, Diamond Trust Bank, nĩ ĩrenda gũtirithania nawe we mũhũri wa biacara. Marenda gũkũnyitĩrĩra nĩgetha cioneki ciaku ikinyanĩre. Nĩ ngũkwĩrĩte ũngĩhingũra account nĩ ũgwĩkora na mũthingi wa kũgacĩra kĩmbeca. Angĩkorwo nĩ ũrenda bengi ĩgũkuoya na ũritũ, bengi ĩragũtambũra, wĩ mũrĩmi mũnini kana wĩ mũrĩmi mũnene, ũkĩruta biacara o yothe, thiĩ gũkũ kwa Diamond Trust Bank. Angĩkorwo wĩ mũrĩmi mũnyinyi, nĩ ũrabatara gũkĩnyitĩrĩrwo nĩgetha ũkũre na ũhane onawe ta kambuni iria cingĩgĩtwo nene. Nawe angĩkorwo wĩna biacara nene, wĩna kambuni nene, onawe no ũrakĩbatara mũtirithia mwega, mũndũ wĩna hinya na gĩcoka kĩega gĩa gũkũnyitĩra thabarĩ-inĩ yaku ya wonjoria, ingĩra rũhonge-inĩ o ruothe rwa bengi ĩno ya DTB, wambe ũhingũre account angĩkorwo ndũkĩhingũrĩte, na angĩkorwo nĩ ũhingũrĩte account, ũmenye we nĩ wambĩrĩirie thabarĩ ya kwĩgacĩrithia mũtũrĩre-inĩ. Reke tũingĩre thĩinĩ wa baratha na tũkwambĩrĩria nawe mheshimiwa Eddie. Ũhoro wa running mates, tondũ nĩ mũrakĩamũrire, Azimio nao nĩ maramũrire. Na ngaigua kwanyu mwatwĩrĩte nĩ kawĩra kahũthũ, no gatinahũtha mũno. Kĩndũ tũrĩ gatonye rĩ, timu ya Kenya Kwanza nĩ yendete kĩhoto, na nĩkĩo kũrarĩ na kĩrĩa kĩrarĩ kuo nĩ a lot of consultation ya andũ kũrania na kwĩrana atĩrĩrĩ, twathura ũyũ na nĩ ma na no Twambe tũkururĩre hau kĩhoto, nĩ tũgũka ho. Kĩhoto na consultation, tondũ rĩrĩ, Na consultation. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩama kĩrendwo Ciugo nĩ icio igĩrĩ. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩama kĩendetwo nĩ andũ aingĩ, na ũngĩkĩrora ona ndari ciothe nĩ cirakĩonania nĩkĩo gĩkĩrĩ na wĩingĩ wa andũ, nĩkĩo gĩ kĩama kĩrĩa gĩkĩrĩ popular thaa ici. Na ũrĩa wĩna wĩingĩ wa indo, noguo ũkwenda matua maingĩ, na consultation yekagwo kũrĩ anene, na kinya nĩ gwathire kinya county by county gũkĩhũrwo thimũ ya andũ makĩenda kũrio mawoni, tondũ nĩ kwendaga gwĩkwo decision ĩrĩa mũndũ wothe ekũigua nĩ aiganĩra. Na of course no nginya tũgĩtĩkĩre hĩndĩ ĩrĩa hena ũcindani, tondũ gĩtĩ kĩu nĩ gĩathiĩte gĩka narrow down kwĩ mũhecimu senator wa kũrĩa kũrĩa Nithi, Tharaka Nithi, niwe Professor Rintu, nĩwe Professor Kindiki na Rigathĩ wa Gachagua. No nginya decision, tondũ nĩ no nginya tũgĩtĩkĩre ũguo, na no nginya kũngĩa consultirwo andũ othe kinya kũngĩkamĩka kũngĩgakinya nĩ guoka na decision, na nĩ kũrakĩhotekanire, na nĩ ndĩrakenya na to professor ona nĩ ndĩrona nĩ aragathĩrĩria ũhoro ũcio. Nĩ njũĩ nĩ harĩ na ũritũ, no nĩ aragathĩrĩria nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere, na tũgagĩcokia ngatho, tondũ nĩ ũrona tũtinagia o tondũ ndakwĩrĩte tũtiagĩire na fallout. Gũtirĩ mũndũ tũngiuga atĩ nĩ kũraimire gĩkundi gĩkĩ, to mwena ũyũ ũngĩ nĩ ũrona kwĩ andũ marakiumire, na tũkiuge ithuĩ nĩ tũũnĩte running mate witũ na nĩ tũgũthiĩ na mbere, no ithuĩ tũtirarora tu gĩtĩ kĩu kĩa running mate, tũrarora nĩ atĩa tũroka gwĩkĩra andũ. Sawa. Ũcio nĩguo wĩna bata. Koguo ithuĩ running mate witũ nĩ tũĩ ena hinya wa gũtũtongoria mbere twĩ hamwe, na nĩ ngũkena gatonye, tondũ nĩ wona ũrĩa watwĩraga tũtigathure mũndũ wa kũhũthahũthio. Rigathĩ ti mũndũ wa gũthiĩ hau atĩ gũbatabatanio, tondũ waigaga atĩ no gũthurwo atĩ mũndũ wa yesa. Ũyũ nĩ mũthuri onake wĩna kĩrũgamo gĩa kuga. Aroigire atĩa? Nĩ mũndũ rĩrĩ wĩna aigire atĩrĩrĩ, arutĩte na borithi kana we arutĩte raini ya Rĩu rĩ, oiga atĩ nawe mwenyewe na kanua ke But he is a man, strong man. Aroigire nĩ wa Twĩtĩkĩre. yes, sir. Ĩĩ, na twĩtĩkĩre mũndũ rĩrĩ wĩna ũritũ. Koguo rĩ, tiga Nĩ waigaga atĩrĩ gatonje ĩĩ atĩ kwarwo atĩ mũndũ anga mũndũ mũcihi Rigathĩ no mũndũ strong, ti mũndũ wa kuoya ũguo. Ngwenda Ĩĩ, twambe twĩtĩkĩre ũguo. Aroigire nĩ wa yes sir. Ĩĩ, kĩrĩa aigire, na nĩ aigire, na araigire wega mbere ya kũrĩa, tiga rĩu mwatinda mũkĩrehe hau ha mũcere. Araigire atĩrĩrĩ, ndangĩenda ngucanio iria deputy president current na president Sawa. mathire hau, nĩho arenda gũkiria. Sawa, nyitĩrĩra hau, tũthiĩ kwĩ mheshimiwa Ndiũĩ kana Matonya. nĩngĩ akiuga ũhoro wa mwena ũcio ũngĩ. Okay, nĩ ũgũka, nĩ tũgũka. Twĩna ithaa rĩothe, Haya. no nĩ wagweta ciugo igĩrĩ, kĩhoto na consultation. Yes, nĩ ekirwo nene piũ. Nĩ kĩhoto kĩrĩkũ hĩndĩ ĩrĩa mweka opinion poll, hĩndĩ ĩrĩa MPs morio, ĩyo nĩyo ũroiga consultation, macoka moiga mũndũ ũrĩa tũrenda nĩ Kindiki, macoka merwo ona mũkĩendaga Kindiki thiĩ na He maũndũ kũguo mangĩ- woni waku ti wa bata. Anyway, tondũ waiga kĩhoto, Yes. nĩ tũgũka hau, reke tũthiĩ kwĩ Mheshimiwa Tũgũgĩtarĩrio Matonya. nakĩo. Thengio mũno. Gatonyi, issue ya running mate nĩ issue tũragĩkoretwo twetereire mũno, na nĩ ũkũririkana nĩ kaũndũ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria mũno gũkũ thĩinĩ wa baratha. Ithuothe hihi twĩna matanya tofauti ma nũ ũngĩkorwo hihi akĩoywo kana akĩamũrwo eta mũnini wa presidential candidates, na mũno mũno presidential candidates arĩa erĩ marakĩoneka ta arĩo maragĩtongoria mbarathi iria igĩrĩ ciĩ thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Deputy President William Ruto na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe twanakorwo tũkĩarĩrĩria, mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na Martha Karua nĩ makoretwo tũkĩmarĩrĩria na njĩra nene mũno mũno, hihi tondũ nĩ tuonete ta arĩo mangĩkorwo makĩamũrwo iturwa-inĩ ici, na nĩ atongoria erĩ a bata mũno na matiganĩte mũno nginya na mĩkĩre yao ya maũndũ na mĩcirĩrie yao, no atongoria omũ na gũtarĩ kana ngũthi na andũ ũtangĩhota kuga atĩ nĩ andũ a gũka gũcenjacenjia meciria, kana gũtwarwo na rũĩ, kũringana na ũrĩa maũndũ maragĩkĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Martha Karua gwa kahinda kanene nĩ tũkoretwo tũkĩmwarĩrĩria mũno. Nĩ ũkũririkana Gatonye, kĩama gitũ gĩa Chama cha Kazi nĩ kĩmwe kĩa frontete mũndũ ũgwĩtwo Martha Karua na njĩra nene mũno, na tũgagĩtua Na mũkiuga hau harĩa arĩ nĩho tũngĩkorwo twĩ safe. Na tũkiuga nĩ mwega, she is a good negotiator. Na nĩ twamũtindĩkaga mũno, nĩ ũkũririkana nginya tũgĩthondeka Mount Kenya Unity Forum ĩrĩa yarĩ na Moses Kuria, Mwangi wa Kĩũnjũri, mũndũ ũgwĩtwo nginya Peter Kenneth nĩ ngũririkana nĩ arĩ ho, nĩ ngũririkana mũndũ wetagwo William Kabogo. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ acio othe maikarire thĩ mamũrire mũndũ ũgwĩtwo Martha Karua eta spokesperson, eta chairperson wa kamĩtĩ ĩyo ya Mount Kenya Unity Forum, ĩta njĩra ĩmwe ya kũgeria gũcokanĩrĩria andũ a gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩa gatagatĩ nĩgetha tũkorwo twĩna bargaining power na tũkorwo tũkĩaria na mwario ũmwe, na nĩ twekire ũguo. Na koguo nginya ũmũthĩ ũyũ Gatonye, ona gũkorwo thengia gũkorwo atĩ tũtirĩ mwahũ-inĩ ũmwe, nĩ njũĩ Martha Karua nĩ mũtongoria mwega, nĩ mũtongoria ũngĩhota kũrũgamĩrĩra kĩhoto gĩa gĩcigo gĩkĩ. Mwena ũyũ ũngĩ wa Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, niĩ no njuge Rigathĩ wa Gachagua nĩ arũire space yake thĩinĩ wa mwahũ witũ wa Kenya Kwanza, na thĩinĩ wa nginya gũkorwo hau akinyĩte ha gũtuĩka mũnini kana running mate wa mũnini wa president. Ndĩrauga ũguo nĩkĩ Gatonye? Tondũ niĩ nĩ ngoretwo siasa-inĩ na Mheshimiwa Eddie nĩ njũĩ nĩ agwĩtĩkania naniĩ. Siasa ndĩroraga atĩ nũ mũthaka mũno, kana nũ wĩna gĩthomo mũno, kana nũ wĩ kwaria mũno. No mũhaka ũkorwo wĩna kaũndũ kangĩ ga kũhota gwĩtindĩkĩra maũndũ maku we mwenyewe. It is your own determination ĩgũteithagia. Nĩ njũĩ nĩ kwarĩrĩirio maũndũ maingĩ mũno ma ũ anga mbunge anga nĩ merĩtwo anga maikie kura anga opinion polls ciaririe but eventually hĩndĩ ĩrĩa yakinyire harĩa we niwe ũrerwo wĩyarie uga nĩkĩ ũrarehe metha-inĩ, na ũngĩtua kũrora ta rĩu candidate ya deputy president kura arenda oke ahoerwo gũkũ gĩcigo kĩa Mount Kenya. Deputy President William Ruto nĩ ahotanĩire thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya, ena kura kĩrĩa arabatara, arabatara o mũndũ ũkũhota one kũmũteithia gũ consolidate block yake ya Mount Kenya, na wa kerĩ mũndũ ũkũhota kũmũteithia kũ expand kura icio. Angĩkorwo deputy president e 75%, arabatara mũndũ ũkũmũteithia akinyie 85% kana 90%, kura ta iria hihi korwo nĩ Mwai wa Kibaki kana Uhuru Kenyatta iria twanakorwo tũkĩmahe agũkorwo akĩnyita thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Ũngĩrora gatagatĩ ka andũ arĩa othe marakoretwo magĩtautwo ta possible running mates, ona Kindiki Kithure, ona Anne Waiguru, ona Ndindi Nyoro, na othe nĩ maraiganĩrĩte gũkorwo no mathuro. In fact nĩ kũririkana nginya ona nĩ tũgeretie gũtindĩka ona bid ya mũndũ ta JB Muturi, tondũ wa stature yake ya gũkorwo nĩwe wa gatatũ thĩinĩ wa ladder ya thirikari, thĩinĩ wa ngathĩ ya thirikari na ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Ũngĩrorire mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũndũ ũronanĩtie atĩ niĩ na ũyũ nĩ thĩna ũrĩa mũnene mũno tũrakoretwo naguo thĩinĩ wa nginya Hustler Nation mbere ya Musalia na Wetangula na Rigathĩ manjĩtie kumĩra. Thĩna ũrĩa twakoragwo naguo mũnene nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa timu ĩno itũ rĩ, nũ tũngĩhota kwĩhokera atĩ no ake Mount Kenya atongorie campaign cia Deputy President William Ruto atarĩ ho, atĩ no atĩ nũ ũngĩhota gũka Kĩũria Kiambu kĩu kĩa nũ County tũngĩhoka Nũ nĩ tũgũkĩaramia baadaye, tondũ kwĩhoka to ũhoro wa kwĩhokera campaign. Gatonye. Mount Kenya tũrarora mwĩhoko beyond, Tareke ngwĩre tondũ ũndũ ũmwe. gĩthurano gĩgũka na gĩthire. Tareke ngwĩre ũndũ ũmwe, Gatonye. Ndĩrenda gũ-clarify kaũndũ kamwe, mũhecimwa waiga atĩ it doesn't matter atĩ MPs nĩ maracagũrĩte Kindiki, koguo na njĩra nguhĩ ũrenda kuga Ndinaiga nĩ maracagũ ndaiga Ũrenda ona kuga gũgĩtuĩka atĩ no gũkorwo kwĩna kaũndũ ta kau hihi karekĩkĩte. Eventually, when it mattered most, no ririkane, this is a personal decision ya nginya no wikarire gĩtĩ-inĩ kĩrĩa. Deputy President William Ruto we mwenyewe rĩ, nĩkĩ arabataraga thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa arenda gũthura e running mate? Na ndakwĩra, wa mbere arabataraga mũndũ ũkũmũteithia, one, gũ consolidate block yake ĩrĩa already enayo thĩinĩ wa Koguo na gĩcigo kĩa Mount Kenya. Consultation ĩno yarĩ o facade, o kaũndũ oro ũguo tu? No, Itwarĩ narĩo. No mũhaka kũngĩekirwo consultation. Oh. Nĩgetha rĩrĩ gatonye. Consultation angĩkorwo- Nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo na tũmagwete tondũ nĩ tũkiũĩ nĩa, nĩgetha ongorwo nĩ anũ a igũrũ e hau auge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ anũ a igũrũ rĩ, nĩ ngũhota gũ consolidate na kũ expand territory yaku thĩinĩ wa Mount Kenya, ngũmĩ expand na njĩra ũyũ, ngũmĩ consolidate na njĩra ĩno. Niĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩ, ngũ consolidate kura cia Mount Kenya na njĩra ĩno, ngũgeria kũ expand kura ici kuma haha ndĩcitware nginya haha na njĩra ĩno. Mũndũ ũrĩa ũngĩratigirwo gũkũ Mount Kenya, ũririkane Mount Kenya tikuo, ndingĩ expect kuonaga deputy president Mount Kenya every other time kuma thaa ici kwa mĩeri ĩno ĩngĩ 3. Arabatara mũndũ angĩtigĩra gĩcigo gĩkĩ aige atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ na mũndũ ũcio nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Nĩkĩ? Tondũ nginya even in terms of mobilization, ũririkane ũyũ nĩ mũndũ umwendete kana ũmũthũire, ona ithuĩ tũtarĩ twatũrĩte tũgucanagia nake nginya hĩndĩ ĩno twathiĩ Kĩambaa constituency. Nĩ ũkũririkana kĩama gitũ na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ twanagucania mũno. Nĩ twĩtĩkagĩra Rigathĩ is a good grassroots mobilizer, na nginya wandi ĩrĩa ahetwo tarĩu ya cienda gũthiĩ kũdeliver, adelivire almost 90%. Ũyũ nĩ mũndũ wĩkaga mũcemanio nginya eika, agaitĩrĩra resources ciake na akaiga andũ nĩ metikire nĩ maumũrũrũke rally ciake. Nĩ mũndũ atĩ nginya deputy president atarĩ ho, Reke tũthiĩ gwĩka nĩ ũkuona mũcemanio. Mũndũ ũyũ nĩ akũhota gwĩka mũcemanio ũrahota kuoneka atĩ nĩma ũyũ nĩ mũcemanio wa mũigana wa presidential campaign. Yeah, koguo MPs a mwaho wanyu, tondũ nĩo maracagũrĩte Kindiki, maũndũ macio mothe matiroĩ? Ĩrarĩ part ya consultation, gatonye tiyo mararĩ na the final decision. So because nĩ kũrigwo ndĩrarigwo, aya nĩ atongoria na No ta nĩmona panel, no ta panel ũrĩa ĩraheanire But it marĩtwa was overwhelming. maingĩ ya mwena wa It was Azimio overwhelming. na makaiga ithuĩ no twende Kalonzo, ithuĩ Actually, no twende panel Peter Kenneth, ithuĩ no panel, twende Martha. reke He marĩtwa maya reke matatũ ngũhe rĩ, inside thuura information. rĩmwe. Panel ĩrĩa yekithirie interview cia Azimio, mũndũ ũrĩa watongoririe interview icio nĩ Martha Karua. All right. No tũtirĩ na ũma. No, but I'm telling you. Ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩ nĩ tũtindaga tũkĩdoubt realities kana maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, no gũtirĩ mũndũ ũtaroĩ panel ya ũrĩa watongoririe nĩ Martha Wangari wa Karũa. Njoke kwĩ mũheshimiwa Rigathĩ, na wa mbere njuge niĩ hakwa kĩũmbe, ndigwĩciria andũ a Kenya Kwanza nĩ maroĩ Rigathĩ nũ, na weekend ĩyo nĩ maramenyire Rigathĩ nũ, tondũ ndũngĩikara mathaa 17 gatonye nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe na gũtirĩ consultation ciathiaga na mbere. It was Kindiki from the word go. No mũndũ ũrĩa warũgamirie Kenya Kwanza Karen ng'ima mathaa 17 is one Rigathĩ Gachagua, na koguo we hakwa kĩũmbe nĩ aramenyekanire kinya Kenya Kwanza athondeketwo na cuma ĩrĩkũ. Namba 2, njuge atĩrĩrĩ, mũndũ wĩtagwo Kindiki, ta rĩu mũthenya wa ira he session ararĩ kuo, na mũthenya wa iyo nĩ aigire direction ĩrĩa egũtake. No ĩkwĩre he ũndũ araiguire thĩinĩ wa ngoro yake atĩ mwanduta ĩ kanua, na tũkĩendaga ona tũngĩtinda tũkĩhaka ũhoro ũcio maguta rĩ, it is in public domain, kana mũingĩ nĩ ũĩ kũringana na ũikia wa kura wa ambunge arĩa masapotaga Kenya Kwanza kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ambunge 23 maikĩirie mũndũ ũgwĩtwo Kindiki, ambunge ana nĩo maikĩirie Rigathĩ. Mahũra thimũ thĩinĩ wa kaunti ciothe rĩ, mũndũ ũrĩa wahotire no Kindiki. No rĩu tondũ kĩndũ gĩtagwo, njugaga kĩama gĩtagwo Kenya Kwanza kana kĩama gĩtagwo UDA nĩ kĩrĩ kĩndũ gĩtagwo public relation njega, matiendaga kaũndũ kaume hau nja wa mũrango, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ rĩ, at one given time no gĩkaumĩra. Na ũrĩa kĩraumĩrire nĩ kuga atĩrĩrĩ, gatonye, Kindiki we mwenyewe araugire, niĩ nĩ ngũkorwo thĩinĩ wa maũndũ maya kinya rĩrĩa ithurano cigathira. Ciathira, thĩinĩ wa thirikari yanyu mũtikanahe kĩndũ. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩa? Nĩ tondũ nĩ mwani short change, na gũtirĩ ũndũ wĩragwo nĩ wa gũ short change ng'ania na ũyũ ũngĩ. Koguo ona tũkĩroraga strength na weaknesses, he handũ tũratebebire thĩinĩ wa Kenya Kwanza. Tũratebebire na kĩ? Kana Kenya Kwanza ĩratebebire na kĩ? Kuonania nũ uma igũrũ thĩinĩ wa mũingĩ, mwacoka mwanengera ũrĩa ũngĩ. Korwo o ũguo mwĩkaga maũndũ, mũgakorwo atĩ nĩ mwamakava matinaima nja wa Karen rĩ, Korwo maikarire kũu thĩinĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo tũtingĩrarĩrĩria atĩ kana nĩ Rigathĩ kana nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kindiki. No inyuĩ andũ a Kenya Kwanza, no inyuĩ mweranaga mathĩra, kwĩ mũndũ ũgũkĩte na ngunia ya mbeca, kwĩ mũndũ ũgwĩkĩte ũũ, kwĩ mũndũ ũgwĩkĩte ũũ, tondũ ũrĩa wĩ mathĩra nĩ ũhoro akinyagĩrio. Na Saturday yothe kwoĩkaine nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kindiki. Ĩ hwainĩ twenire atĩ mathĩra gũkiuga atĩa, no Rigathĩ no Ruto. Koguo ũngĩrora maũndũ maya mothe nĩ ka bridge gathire kũrĩa thĩinĩ nĩ ũndũ wa mathaa maya 17 mau mothe nĩmo marehire thĩna ũcio wothe. No njuge niĩ nĩ ndĩronire mũndũ ũngĩhota kwĩnegotiatĩra, mũndũ ũngĩhota kũrũgama eika, tondũ ũrore ũra compete nau. Koguo tigiti ũyũ nĩ wa mũndũ ũngĩhota kũrũgama ta mũndũ kĩũmbe. Ndinaiga no ahote kũrũgama na mũingĩ kana kũrũgama na andũ aingĩ. Koguo nĩ wetĩkĩra nĩ No strong, nĩ wetĩkĩra mũndũ strong. Ndĩrenda gwĩtĩkĩra nĩ mũndũ strong. Yes. Strong mũndũ kĩũmbe, twĩtĩkĩre hau atĩ ekũrũgamia Kenya Kwanza mathaa 17 e wika. Arĩa angĩ metĩkĩrĩte atĩ akorwo gũtihana ũũ, niĩ gũtirathiĩ ũũ kana gũtirathiĩ ũũ. Koguo nĩ mũndũ warũgamia maũndũ mothe nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ, no nĩ arehe igeca andũ mareciria rĩtirĩ ho thĩinĩ wa Kenya Kwanza. No tondũ nĩ twendete gũkava maũndũ macio mothe gĩciaca rĩ, igeca rĩu no rĩkonekana ihinda rĩarĩo rĩakinya. Na ũngĩkona mũndũ akwĩra, because this man called Kindiki, he is very polite na arakwĩra na njĩra nguhĩ, nĩ ndetĩkĩra ũguo na ndikuma thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA, gũkorwo ndĩ Hustler Nation kinya mweri 8 nyoni andũ ĩ ngorwo ndĩ na PR ndĩrĩ o gũkũ. Ona rĩu kũrĩ o mũndũ ũrĩmũhandĩragĩra kĩndũ gĩtagwo Twitter yake na maũndũ megiĩ social media, o kũririkania andũ ndĩ Kenya Kwanza, ndirauma ndirauma. Maũndũ macio nĩ megũthiĩ na mbere, but bottom Gatonye. Bottom in the heart, nĩ mweke wakwa, bottom in the heart, ona kwa Azimio no tũrathiĩ, ndũgakiuge atĩ ndĩra nĩ kũhũra ndĩrahũra. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũgũkwĩra ona kĩ, ona mũngĩgakiriĩti kĩ, No nĩ mũtikanahe. ũrathikĩrĩria. Mũcoka niĩ ndĩrathikĩrĩria, nĩ njũĩ nĩ tũrakĩroraga hamwe. Nĩguo ndĩraiga. Kĩndũ kĩmwe araigire atĩrĩrĩ. Akĩaria na nyũmba cia mohoro rĩ, press conference, Gĩkama wa Mwaũra nĩ ripota wa Kame. No niĩ ndĩracokire ndĩrarora interview yake Gatonye na mũthuri ũcio, niĩ ndĩraiguire ena ũgĩ mũingĩ mũno, na ti kuga nĩ gũteo. Nĩ professor. Nĩ professor, ena ũgĩ no bia, na aigire atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩmwe, ndegũcoka kaunti gũthiĩ gwĩka siasa, kĩndũ kĩa gavana, nĩ aigire ndegũcoka kuo. Egũgĩcoka gwĩka atĩa? No nĩ aigire, finally nĩ aigire atĩrĩrĩ, Agĩathire. Aigire atĩrĩrĩ, kĩama gĩake kĩngĩkona, na nĩ aigire nĩ egũthiĩ na mbere kũruta wĩra, tondũ Kindiki ona angĩkorwo ndanaheo running mate, kĩama kĩa UDA na Kenya Kwanza ena itemi inene araruta. Ũmenye nĩ ũmwe wa acori a watho kana agreement ya Kenya Kwanza, na araiga ndĩmĩrĩkĩtie tondũ no ĩrathiĩ ĩkĩrectifyagwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ makĩyumĩragia, na araiga nĩ egũtungatĩra kĩama kĩu, no nĩ Up aigĩte to? Ai, mũico-inĩ nĩ aigire atĩrĩ, kĩama kĩngĩkona nĩ agĩrĩirwo kũheo wĩra ũngĩ, ndaregete na ti mũkararia na nĩ royo kĩndũ kĩho rĩ, mũndũ royo hatirĩ ũndũ angĩrega gwĩkĩra kĩama na bũrũri. Na kĩrĩa kĩrangenirie nĩ aigire bũrũri wĩ mbere, na ĩno nĩ history ĩracokera. Ta rĩu ũngĩrora ona mũthuri, Ngai amũige wega, wĩtagwo Saitoti, nĩ tũĩ ũgĩ ũrĩa arĩ naguo, no kwĩ hĩndĩ aigire o ũguo kũrekĩkire, to history ĩtũrĩte ĩcokete, kwĩ hĩndĩ bũrũri ũkoragwo wĩ mbere, na nĩguo araigire. Gatonye. Yes. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ body language, mwĩrĩ guo mwenyewe nĩ waragia. No ũngĩrora Kindiki, kanua nĩ karauga ũũ, no kũrĩ ũrĩa arera a Kenya. Na twaragie ũhoro wa ma, rĩrĩ nĩ igeca, na igeca rĩrĩ rĩ nĩrĩo rĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ndikwenda kĩndũ kĩhana politics mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩ tondũ kĩrĩa gĩtagwo utapeli, deceit kana denial cia kĩhoto gĩakwa thĩinĩ wa siasa nĩ cionekana. No harĩa atangĩhũthĩra ciugo iria ihũthĩkaga kũu kwao ikĩhũra mwena ũyũ ũngĩ, but that is a deceit, that is utapeli wa hali ya juu tũngĩtua kuga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ũyũ. Na nĩkĩo bitterness yake ndarenda kũmĩonia public, tondũ korwo nĩ ma nĩ etĩkĩrire ũrĩa gwathire na mbere ona gũgĩtangathwo, angĩarĩ hau. No ona ũngĩarorire gũgĩtangathwo mũthenya wa Sunday, even the body language ya acio a Mount Kenya nĩ ngĩakwĩrire gũkũ ti ũrĩa tũkwendaga, no nĩ tũgũgĩtĩkĩra. Gatonye, Yes. he kaũndũ ngwendaga kuongerera na njĩtĩkanie na mũndũ ũgwĩtwo Gĩkama, atĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ, tondũ tũraria ũhoro wa running mates arĩa marathurirwo, na tũraria ũhoro wa Rigathĩ na mũndũ ũgwĩtwo Martha Karua, their pros and their cons. Mũndũ ena hinya ũrĩkũ, mũndũ ena weakness ĩrĩkũ, kana ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Gĩkama Omoro acita igeca. Niĩ harĩ niĩ Ingĩenda mũndũ ũcio strong negotiator, ingĩenda mũndũ na tuone na akorwo na strong will, mũndũ ũrathiĩ agaikara metha-inĩ na akaigĩrĩra kĩhoto gĩake, mũndũ ũkũhota kũrũgama na kĩhoto kĩa rũrĩrĩ, tondũ ũmenye Rigathĩ wa Gachagua agĩthiĩ hau ndarathiĩ e Rigathĩ wa Gachagua kana ĩ mũmbunge wa Mathĩra kana wa kaunti ya kĩrĩa ya rũrĩrĩ Nyĩrĩ. Rũrenda Arathiĩ- na no gũthakĩre mĩario mheshimiwa. Nĩ sawa, no tũgũthaka. Arathiĩ hau akĩnyitĩrĩra rũrĩrĩ rũgima, arathiĩ hau agĩthiĩ kũ negotiate on behalf ya rũrĩrĩ, arathiĩ na ithuothe nĩ tũĩ Rigathĩ ti mũgeni kũrĩ ithuĩ, tondũ mũndũ gwĩtwo Gĩkama aiga Rigathĩ nĩ mũgeni atĩ nginya thĩinĩ wa Kenya Kwanza tũtiramũĩ. Rigathĩ has been very consistent maita marĩa mothe. In fact, ndiũĩ kana he mũndũ ũngĩ njũĩ debater ũngĩhota gũkorwo akĩ debate na stature ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua adebataga nayo. Na koguo niĩ tondũ wa ũguo, tondũ wa gũkorwo atĩ nĩ mũndũ mũngĩtũma handũ atĩ thengia ya andũ arĩa othe me kũu, andũ ũkĩ deal na Musalia Mudavadi, ũkĩ deal na Wetangula, ũkĩ deal na ma principals marĩa mangĩ mothe me thĩinĩ, even the deputy president himself, nĩ mũndũ ũngĩhota kũrũgama na kĩhoto gĩake na ahote gũtindĩka maũndũ maitũ. Sawa. No mwena ũyũ ũngĩ ningĩ reke ngwĩre Gatonye. Na nĩ twaria maũndũ maingĩ ma mheshimiwa Martha Wangari wa Karua, no he kaũndũ kamwe nani njĩtigĩrĩte kegiĩ Martha Wangari wa Karua, nĩ gũkorwo atĩ Martha Wangari wa Karua does not take no for an answer. Ũyũ nĩ mũndũ tuonete mbere ĩyo akĩheo gĩturwa kĩa minister wa justice, akaruta mĩaka ĩrĩ agatigana na gĩtĩ kĩu na agaikia moko na agathiĩ. Ũyũ nĩ mũndũ tũronire hĩndĩ ya BBI, tondũ tu wakumwo kanya ga kwaria, agaikia moko na akauma igoti-inĩ. Guoya wakwa nĩ gũkorwo atĩ Martha Wangari wa Karua, tondũ tiwe wĩtindĩkĩte agakinya hau, kũngĩkana kinya handũ hagĩe kaũndũ kageca harĩa, na nĩ tũĩ nĩ ũĩ kwanja mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, community ya andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie nĩ andũ makoragwo na pride mũno, nĩ andũ mangĩenda kũmũhotomia na mamuonie hatirĩ ũndũ ũhana. Ona hĩndĩ ya Gĩbakĩ, ona inyuĩ no mwatũkinyire, ona ithuĩ no twende gũgũkinya. Nĩ mũndũ ũngĩona the slightest feeling ya atĩ niĩ ndirendekana gũkũ kana ndiratambũrwo ũrĩa ingĩkorwo ngĩtambũrwo kana ũguo ndĩrerwo nĩ ni minister wa na ona aracokirio kĩrĩa kĩa justice o kĩrĩa atigĩte, atĩ angĩoneka tu hanini kana angĩona hanini tihi taraheo gĩtĩo kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga angĩenda amũhe ta deputy president, mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karua, guoya wakwa mũnene nĩ atĩ no ikie moko na atiganĩrie thirikari, ariganĩrwo atĩ gĩtĩ kĩu ti kĩake personally, nĩ kĩa rũrĩrĩ. Reke ngũrie kĩũria, mheshimiwa, tondũ wĩna guoya ũcio wa gweta. Yes. Nowe watigarĩte tu mwaka wa 2007 ang'ethanĩire na andũ othe nyũmba-inĩ ya KICC, andũ arĩa angĩ othe nĩ meherete. Koguo nĩ atuonetie no arũgame, atĩ no arũgame na no agiginyane. Na noguo ndaiga ndatĩkaga no for an answer, tondũ Kĩndũ harĩ ngĩenda we kĩndũ ngĩenda ndangĩtĩkĩrire atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga no egĩtĩra tiwe acapotaga. Kama no kwarĩtie mũico ĩ, rĩu nĩ ndigwĩcoka. Gĩkamacokie. Gatonye, Gatonye, kũrĩ o ũndũ ũmwe nguga na mũndũ ũgwĩtwo Mũtonya nĩ auga wega mũno. Rigathi is a good debater, but tũngĩrora wega rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ambunge a Mount Kenya makorwo me debate ega mathiĩ mĩtambo-inĩ rĩ, maragia ũhoro wa kĩ? Are they nationalist kana nĩ andũ a region, kana wĩra wao nĩ kũmenya karaini karĩa ndĩragera no mũhaka ninge mũtongoria wa bũrũri? Because kĩrĩa andũ mendeirwo a Mount Kenya, arĩa makoretwo makĩhũ o ũrĩa ũrahũra mũtongoria wa bũrũri na njĩra nene, noguo rating yaku ĩrathiĩ na igũrũ thĩinĩ wa UDA. O ũrĩa ũrahũra thirikari ĩrĩa ĩho, noguo rating ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa UDA. Koguo ngĩrora ũndũ ũcio, mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa Mũtonya auga ha ũhoro wĩgiĩ debater, ta rĩu ũngĩrora debate yake is more based on our area na maũndũ marĩa mekĩtwo twanjĩrĩirie kũna, ũrĩa gwathire na mbere, ũrĩa gwathire na mbere, na wa mũico no mwaka arĩhũra thirikari ĩrĩa ĩho, ĩrĩa njugaga nĩ amwe a thirikari ĩyo, tondũ wĩ thĩinĩ wa Jubilee kinya ũmũthĩ ũyũ ũrĩa yani ũrarĩra rĩtwa rĩa Jubilee. No ũkorwo ndũrĩ thĩinĩ wa Jubilee, nĩ wathire UDA ta mheshimiwa mũndũ ũgwĩtwo Eddie, no mũcara ũrĩa ũrĩaga kana irio iria ũrĩaga nĩ cia Jubilee. Koguo ngenda kuga ha ũhoro wĩgiĩ gũkorwo e debater, ndirarega, no nĩ debate gĩthemba gani tũraria ũhoro wayo? Ta rĩu tũkĩrora mũthenya wa ira, angĩkorwo nĩ ũkwĩra mũtongoria wa bũrũri wona waingĩra kĩrĩa tũkenda nĩ ũgatũhingũrĩra mĩrango tũgathiĩ kũrĩa mũcere wa kerĩ, angĩkorwo nĩ tũgũkũria kĩũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Gatonye, waingĩra rĩ, nĩkĩ kĩho gitũ ũgatwĩra ĩthũire mũmĩanĩrĩri etererai. Mundu ugwitwo Mucaria nda yao ndithuire mumianiriri na ni ngathike haria. Koguo maundu maya turaria uhoro wamo ri, ni twagiriirwo ni gukorwo ona tukimuroraga na njira ingi ri, twiyurie atiriri, no aturugamirire at that level. Where are Na we safe, na yeah, njira? Where are we safe? Na undu ungi ni atiriri, o uria tuguthie na mbere na guikara nao, ona mundu wa Mount Kenya ni agakwira by the end of the day uria mwega ni uriku, tondu o mundu aritukanagia na miario yake na tukamathima uritu wao niki. No njugie atiriri, o uguo uraiga ni aronanirie ati no arugamirire ihoto, na he kiuria eriga gukorwo akiurio, mutirona tigiti ucio wanyu wi mumu muno? Na augire kiugo kimwe, munini wa mutongoria wa bururi William Ruto arabatara mundu mumu, tondu ni mumu. Riu mwakimanengera andu omu, thirikari iyo nigakorwo na umu muingi muno. Rĩu rĩu Gatonye Kĩũria kĩrĩa ana tũreyũria haha, kĩrĩa kĩrĩa tũreyũria haha, erĩ, Rigathĩ na Martha Karũa, tũngĩtua mwana nĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya, nũ ũyũ tũngĩhokera mwana? Take tuge atĩrĩrĩ, Nũ Gatonye. ũyũ tũngiuga, tondũ kĩndũ kĩngĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtũthĩnĩtie ta bũrũri wa Kenya, nũ ũngĩkwĩra nĩ ngũhũrana na ungumania wĩtĩkie? Gatonye, ngwendaga kuga o point ĩmwe tu. Niĩ Martha Karua personally twarutithirie wĩra nake 27 to twakĩrĩ mwena ũmwe wa Mwenge, na tuge Martha Karua gũtirĩ mũndũ ũtoĩ character yake. Nĩ mũtumia mũgĩ, nĩ mũtumia wĩ kĩrũgamo, nĩ mũtumia ithuothe tũngĩhoka, na mũtumia wa kwĩka gĩtĩo, na mũtumia ũtarĩ na kameni ka ungumania, na mũtumia ũngĩhokeka. No thĩna ũrĩa wĩho nĩ harĩa arathakĩra. No ũkorwo na mũthaki mwega, nĩwe ũingĩragia mũbira ũcoke ũmũhe ngoru. Gĩtĩ gĩkĩ araheo kĩa running mate rĩ, na nĩkĩo etĩkania naye Gatonye ũrĩa waigire kĩrĩa Mandi ti gĩtĩ ena hinya wa ta ũrĩa ũngiuga nĩ ũra make decision, tondũ haha arehwo na nĩ tũĩ mwena ũrĩa ũramũrehe. So Rigathĩ we nĩwe ũra make decision? Ndũĩ nĩ twari ũkĩ wari Rigathĩ ndĩraiga haha position, ndũkeke ndĩkie. Tondũ Gatonye, Gatonye, tuge atĩrĩrĩ, ĩĩ ke ndĩkie, nĩ ũkũhe kahinda ndĩkie, nĩ ũkũhe kahinda ndĩkie. Tũraria ũhoro wa gĩtĩ gĩa Mwena kĩbũrũri. ũrĩa rĩrĩ na ndĩrenda kuga na twaria na history Reke tu. Aoka mwena wa Raila Odinga, tũngĩrora history ya Raila Odinga rĩ, nĩ tũĩ Raila Odinga hatirĩ ũndũ atangĩenga akĩenda gĩtĩ. Nĩũĩ Raila Odinga ahũrwo nĩ Moi rĩrĩa onire ena kamweke ga gũtuĩka president, nĩ athire akĩinamĩra Moi na akĩingĩria hĩndĩ ĩyo arĩ na nyamũ yetagwo NDP, yarĩ itinga, itinga rĩkĩmerio nĩ KANU. LDP nĩyo yetagwo, arĩ na NDP, LDP yoka thutha-inĩ. Ke gũthomithia history, aima KANU nĩguo athire gũboma LDP, akĩingĩra kwa Moi arĩ na NDP na rũri rwarĩ Gatinga, rĩrĩa twaigire gĩcogoo nĩ kĩameria Gatinga. Na mũthuri ũyũ ekaga ũguo tondũ nĩ arĩ na mwĩhoko nĩwe ũgũthurwo nĩ Moi. Rĩrĩa onire ndanathurwo, oka kwa Moi wa Kibaki, akĩona kwa Moi wa Kibaki nĩakuona wathani. Nĩ tũĩ ũrĩa athigithire Moi wa Kibaki. Macoka moka handshake, nĩ tũĩ rĩu ũkona atĩrĩrĩ, Raila Odinga no ahũthĩre Martha Karua nĩ ũndũ wa wega wa Martha Karua, oe thirikari acoke amũtiriti ũrĩa atiritire Moi, ũrĩa atiritire Kibaki, hatirĩ na ũtiganu, ũrĩa atiritĩte Kalonzo, ũrĩa atiritĩte Mudavadi. Ũyũ nĩ mũndũ wa kwenda gũkinya harĩa acoke agũtige. Kũngĩhana atĩa? Kũngĩhana ũguo, Martha Karua ũrĩa tũmũĩ ndoĩ kũmĩrĩria, no kwehera akehera. Koguo tũgatigwo na ũngĩmenya ta rĩu nĩwona nĩ twakorwo kuma 2018 rĩrĩa handshake yagĩũkire thirikari-inĩ itũ, mũgathe deputy president ndakoretwo na hinya. Koguo ũrĩa kũngĩthiĩ, Martha Karua angĩtuĩka nĩ arakara, nĩ afrustratwo, tondũ nĩ tũĩ history ya kũrĩa arĩ, ũrĩa mũthuri ũcio ekaga, tũgatigwo ithuĩ Mount Kenya tũtirĩ thirikari-inĩ ĩyo, tũtigakorwo na handũ. No mwena witũ wa Rigathĩ ũmenye twĩna majority, to UDA tũtingĩkana ĩna mbunge, nĩ tũkaingĩria ambunge aingĩ, maseneta maingĩ kuma kĩama-inĩ gĩkĩ. Ũmenye mwena ũrĩa ũngĩ Martha Karua aroka, niĩ ndĩrona Eika. agĩũka, aroka e wika, niĩ Na ndĩrona kĩama akĩingĩra gĩake mũmbunge. eika. Ona ndiũĩ kana mũmbunge wa Gĩcũgũ nĩ mahota kũingĩra, oka Atarĩ e na mũmbunge individual kana ona MCA. ũrĩa tũtoĩ namba ĩrĩa oka nayo. Koguo haha rĩ, na ũmenye ũhoro ũyũ, na no nginya twĩtĩkĩre president nĩ amatindĩkĩte. Kuma 20, kuma 20, kuma 2022 rĩrĩa onjĩkorwo nĩ Azimio ĩngĩ ya gĩtĩ ehĩtithio, rĩrĩa Raila Odinga akehĩtithio president, tũtikorwo na hinya wake. Gatonye. Koguo nĩ ũcio nĩ ũndũ twagĩrĩirwo kũrora. Na ndetĩkĩra nĩguo ndĩkie, ndetĩkĩra ndaiga Reke nyongerere kaũndũ kanini gũcokanĩria CCA. ndĩtĩkĩrie atĩrĩrĩ, Martha Karua nĩ mũthaki mwega, no timu-inĩ ĩrĩa Aya. njũru. Nĩngwenda meciria macio ma Eddie nĩ mega mũno na nĩngwenda Ngwendaga kuongerera- gĩkamacũkĩtwo mũrĩ erĩ. Reke ndĩmuongerere kangĩ nĩgetha acokie CCA rĩ, Ongerera. tondũ ona nĩ ũkũmũhe ndagĩka nyingaingĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Eddie nĩ arĩrĩria kaũndũ kega mũno na ndikwenda gũcokera, tondũ ũguo mheshimiwa Eddie arauga, ũcio nĩguo guoya wakwa mũnene mũno. Martha arathiĩ ika. Ndo ndarĩ na mũmbunge, ndarĩ na senator, ndarĩ na MCA. She will be the easiest person go frustrate thĩinĩ wa thirikari ĩyo, na nĩ tũĩ Raila Odinga no akamũ frustrate hatarĩ na nganja. Kaũndũ karĩa kangĩ ngwendaga kuongerera nĩ kuga atĩrĩrĩ, he kaũndũ mũndũ ũgwĩtwo Gĩkama akũrĩtie atĩ nũ waragia maũndũ national kana athiĩ TV nĩ aragia regional ma rũrĩrĩ kana kaũndũ ta oiga kau. Mugiaga mugaga mũndũ nĩ debater o ũrĩa araruma president. No, O ũrĩa araruma president, o ũrĩa araruma president noguo mũmũtũgagĩria. Hau nĩ Yeah, o ũrĩa ũrokĩrĩra Koguo o thirikari. ũrĩa ũraruma president noguo wonagwo wĩ njorua. Nĩ ũgũtweka point tũ clarify Correct. hau. Thirikari ti kũmĩruma, kuga andũ a Nyamakĩma nĩ mara mistreatwo kana nĩ magũithĩrio magoti kana mehererio maũndũ, bani icio marekĩrwo nĩ KRA, ti kũruma thirikari. Nyũmba ũtukũ matiagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo, ti kũrumwo, nĩ kwaria ũma na ũmũndũ. No kau ona tiko ngwendaga kwaria, ti kwendaga gũthiĩ na raini ĩyo, ngwendaga kuoya raini ya rĩrĩ. Eventually, hĩndĩ ĩrĩa mũthũngũ ugaga when the rubber meets the road, andũ aya erĩ nĩ makaingĩra thĩinĩ wa matũra, nĩ magoka gũkũ macinani, nĩ magoka kũhoya kura. Hĩndĩ ĩrĩa ĩgakinya ũngĩtua kũũrio nũ ũngĩenda akorwo e agĩthaka e mwena waku, ingĩthura Rigathĩ, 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 Rigathĩ. Fine. Rigathĩ, tondũ nĩkĩ? Sawa. Tondũ Eh, nĩ eh, mũndũ tondũ e mwena waku. na arie maũndũ ma rũrĩrĩ, Mathaa na maitũ ahote nĩ mamba gũkwaria gũthira. Reke maũndũ twambe ma kũhota tũrũge ithaa, kũingĩrana. mheshimiwa. Reke twambe Waiga tũrũge Rigathĩ, ithaa. Rigathĩ tondũ wĩ mwena Ona wake. ndingĩ expect ũcagũre mũndũ ũngĩ. But on the other hand, aya chama cha kazi nĩo matũreheire Mathaka Rũa, koguo ĩyo yake No, men- from his side as mheshimiwa Mũtonya wa chama cha kazi, that is called double speak. Na nĩ Tondũ mwaria na mĩthia ĩrĩ, we no uge ũguo, no ũrĩa rĩ nĩ arahenia mũbaratha Nĩ twetĩkĩra- tondũ o haha Actually, tũgĩcoka tũkwambĩrĩria na mĩario ya mũtongoria wanyu wa kĩama, nĩgetha ũigue mũtongoria wa kĩama Kwa rita rĩa wanyu. mbere Just nĩ tũgwĩkĩra because- mĩario. Just because no ũkorwo nĩ ũriganĩirwo mũtongoria wanyu wa kĩama, ngwĩciria mũtiragĩthoma script ĩmwe. Nĩ twetĩkanire Matha nĩ mwega. Fine. Fine. Na ithe ti mwega. Nĩ mwega, no eti mwega njũru. Ĩĩ, no eti Aya. mũnjũru. Nĩ twarĩkia ithaa rĩu, Ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Rigathĩ nĩwe ũrekinyirie, Rigathĩ nĩwe ũrekinyirie hau, Matha ndanekinyia. Alright. Haya, reke tũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa 3 nĩ rũgamĩte na ũririkane namba yao.